Gatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV na guthi na mbere na kurora ceceni ya Inoro ngehoka ati no watindia oro wega nie na ndagioka nigetha turike thiini wa tabara ya menya kihoto giaku tutaukwo ni watho ro ndumwe na ihoto ritwa riakwa ni CPM Kihara wa Mwangire ndagioka na nigetha haha tugerie kurunga maundu meri matatu megimaine na indo cia kihiko nicio cietagwo matrimonial property twanaririria ringi na andu makanjuria muno makanjira Kihara ni turenda gutaukwo wega indo cia kihiko ici ciiragwo ri nĩ irĩkũ nie tukoretwo twina muthuri kana twina mutumia ihinda riraya na riu twone turakinyire handu ha gutigana ri niki ingihota kugira thiini wa muci ucio na njuge gigiakwa niki kingitwo kirari among indo iria turari nacio twina muthuri ucio na uguo niguo turenda kwaririria umuthi nigetha by the time turarikiria umuthi ni gukorwo taukitwo niki gia kihiko kiri thiini wa kihiko kiu giaku na mungitigana niki na ki gikuo thiini wa studio turi na wakiri eri ara megututeithĩrĩria kurunga ndereti ino twina wakiri Linda Nyawira no wakuria county ya Kirinyaga oro rumwe na wakiri Bidan Mwangi Bidan nake no wakuria Nyandarua ara megututeithĩrĩria gukorwo tukirunga ndereti ino na guku turi thiini wa gicagi gitagwo Kariye thiini wa Nachuad gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu nayo iri thiini wa county ya Kiambu guku tunyititwo ugeni ni mundu gwitwo Bishop Esther Chege marenda muthuri wake witagwo Chege wa Mungai na ni ngatho makiria ni gututekeria gukorwo turi guku thiini wa Kariye gicigo kia wadi kia Nachu turi na ageni aria nao tukiri nao guku aya ni ikaria itura riri muriega karibuni sana asanti na ucio ngi mugeni tukiri nake niwe mwiroreri wa Inoro TV itikira gutwarana na ithui riu turunge ici ciegimainie na indo cia kihiko twambiririe nayo wakili Linda utwire hindia turauga uhoro wa indo cia kihiko ni kuga no nginya hakorwo hari na kihiko ni kihiko muthemba uriku giki kingituika ni gigwitiko angikorwo kina indo ici ni cia kihiko giki Noria kiuria kiega Kibara undu wa mbere ya turorete Matrimonial Property Act ko watho ungi witagwo the Marriage Act of 2014 watho ucio urecognizete ati andu ma Kenya ri me system ngurani cia kiviko mundu no abike ki Africa nikyo mundu okaga kuga gwitu ndi mugikuyu toguo mbikite ki ugikuyu kana ndi muikamba mbikite giikamba toguo ni ndutite mburi gwitu kana ni ndacitie gwitu kiu ni kiviko kimwe kiviko gia keriri no gikorwo gia Christian giki nikyo twika kuria kanitha-ini tukathi kuria kanitha-ini tukanyitithanirio kuo na mwandu mangiri ni mendi tofauti toguo mundu no athie kuria kwa Ithiramu kana athie kuria kwa Muvindi o system o iria ungenda na ningire guko kuria tene gwetagwo kwathia kwa DC riu gwetagwo Attorney General's Office toguo wathie kuu ona kuo no gwika ubiki riu in general term wetagwo ubiki wa civil, it is a civil marriage na system icio ciothe ri ni njitikirike ni watho na igatuika ni cio recognized ongira mundu umubikure onkana ongithigo ni uge umubikure ni ukurio under which system toguo no nginya ukoro na cio no ciothe ri no nginya ukoro wikite registration niketha ukoro ukitikirika ta mundu mubiku igoti-ini niguo riu na njira nguhi no watutariria ithemba cia ihiko turauga uhoro wa indo cia kihiko koguo ihiko iria twataririo ni wakiri Linda ne icio nicio cireteka icio nicio cingikorwo cina kindu thiini wakio wakiri Bidan utwire na njira akuria kiuria giki muno uhoro wa kihiko giki gia Kamuiste kana ni kiratarika nakio kina handu ha indo cia kihiko ucio kio twire Matrimonial Property Law kana Act irauga atia na ni yake yoka guteithia ki kana yoka kuhonia ki Thegio muno nyambie na kiuria kiu gia kihiko gia Kamuiste na njira ingi ni kihiko kiria mucemanagia na mundu mukahikania gituika kihiko angikorwo mundu ucio ni athiete na mitaratara ya kuringana na unduire wanyu oko ni Gikuyu ni uraceirio oko ni Giikamba no wikite oguo iyo niyo riu ituikaga customary law na yatuika oguo indo iria ciothe mukuona kumania hau mwahikania guthie na mbere cietagwo matrimonial property matrimonial property Matrimonial Property Act yugaga indo iria ciothe cionetwo ni andu ayeri ihinda riria mahikanitie eri mena stake hau thiini ne gatho wakiri Linda
indo ici rĩu cirerwo nĩ twamenya ihiko nĩ twamenya act ĩno ĩrauga atĩ na nĩ twerwo Kamui State ti kĩhiko gĩtangĩkorwo kĩandĩkithĩtio koguo kĩu ũra kĩngĩtigano hatirĩ na ngũrani. Indo iria ciretwo nĩ indo cia kĩhiko nĩ indo mũthemba ũ? Wa mbere tũtenarora ona Matrimonial Property Act ve watho munene gũkĩra mawatho mothe bũrũri-inĩ ũyũ witũ wĩtagwo katiba itũ ya Kenya. Katiba nĩ ĩtĩkĩrĩte mũtumia kana mũthuri akorwo na indo ciake tondũ nĩ mũndũ mũgima na ena capacity ya kũgũra indo ciake, ya gũtũmĩra indo ciake na ya kwendia indo ciake. Toguo mbere ya andũ mabikanĩtie nĩ metĩkĩrĩtio gwĩka kĩndũ gĩtagwo prenuptial agreement. Ĩyo nĩ kuga atĩa nĩ ngirimiti mandĩkaga makauga atĩrĩrĩ, indo ici rĩ nĩ ciakwa ndoka nacio na bingo ĩrĩa in case of anything tũtigane rĩ indo ici ciakwa ngenda gũcoka nacio ciaku rĩ iria we woka nacio rĩ cigĩikara ciro ciaku. Toguo gwĩtĩkanagĩria atĩrĩrĩ twabikania rĩ ũmũthĩ nĩ date 8 mwaka wa 2000 na whatever the year mũkauga atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ twakĩbikania indo citũ nĩ cia kuma twabikania na watho wĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ indo ici cia kĩbiko rĩ nĩ indo iria ci thĩinĩ wa kĩbiko tĩ mbere na tĩ thutha. Toguo indo no rĩmwe rĩ kuna question gũkĩũria kĩmwe igoti rĩũragia nĩ ndũ ĩno tũrarora. Toguo ũndũ wa mbere mũciĩ ũrĩa inyuĩ mũikaraga batina question ni matrimonial property. Indo iria mũtũmagĩra kũu kwanyu ta household goods ni matrimonial property absolutely. Haya no rĩu watho nĩ ũkaga kuga atĩrĩrĩ na tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũtumia no rĩo ũngĩ nĩ mũthuri na bado marona capacity ya kũgũra indo ciao kandori. Mũndũ nĩ agũraga kĩndũ mageka registration, rĩmwe ũgeka joint registration kana rĩmwe ũgeka registration. Toguo rĩtwa rĩrĩa rĩrariba rĩonekete kũrĩa kwa mĩgũnda rĩ nĩ rĩtwa rĩaku wiki we ta mũtumia kana ta mũthuri. Toguo kĩndũ kĩu no gĩũke gĩkorwo atĩrĩrĩ no gũkorwo kĩũria atĩrĩrĩ igoti-inĩ nĩ matrimonial property na nĩketha prove kĩndũ gĩkĩ nĩ matrimonial property rĩ nĩ ũkuonania ũrĩa we wa participate kũgũra kĩndũ gĩkĩ. Na rĩmwe kũrĩa kwa mĩgũnda gũkorwo na absolute na atĩrĩrĩ kũrĩa kwa mĩgũnda mũndũ nĩ eragwo atĩrĩrĩ kuna nĩ ta wagũra wa hold in trust ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Toguo we ta mũtumia ona kĩndũ gĩakorwo registered thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩ na ũmũbiku rĩ ĩgakorwo mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ taguo ũmũnyitĩire interest. Aya no thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ nĩ tũmenyaga gũkoragwo na rĩngĩ gĩkuũ kana maũndũ ta macio. Toguo mũndũ no agĩe kĩndũ nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kũgaya rĩngĩ mũciari wake kana mũndũ ũngĩ akuĩte akamũnengera indo icio cigatuĩka nĩ indo cia ndũ cia inheritance. Kĩndũ kĩu wa inherit ti kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gĩaku we wika tiga mũndũ ũcio ateithĩtie kũ-develop na kũ-develop nĩ ndũ agĩkorwo mũgũnda ũcio warĩ plain rĩ ũrĩa ũngĩ agĩũka akĩongerera kabũa nako kabũa kau gagĩtuĩka nĩ source of income kũ nyũmba ĩrĩa nĩ contribution na igoti nĩ consider contribution ya mũndũ ũcio ũngĩ onakorwo tiwe wagaire rĩ ena share. Okay, ngatho tũikĩrie mwĩrori wa Inooro TV tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Karie thĩinĩ wa Nachuad gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ. Ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV nĩ twacokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩrire tũrĩ kũndũ gũgwĩtwo Karie Nachuad gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ Kiambu County. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgĩmaine na indo cia kĩhiko nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wakiri Bidan nĩ twagweterwo nĩ wakiri Linda haha twerwo nĩ kũraringana ona ũrĩa mwandĩkithĩtie indo na harĩa andũ ndĩracemania nao maranjĩra kĩara ũngĩenda gwĩthema wega rĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ indo imwe andĩkithagia rĩtwa rĩa mamu wanyu na harĩ andũ na ngwĩciria ona twaraigua na atongoria andũ amwe mena igweta mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũkaigua mũndũ ũcio kwageria gũcario kaũndũ gataitwo na kamwe kana karogumbuku ka ngari kerĩtwo-inĩ rĩake gũtinoneka no mũndũ ũyũ arĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Ũguo nĩ kuga kĩndũ gĩothe agũraga akandĩkithia rĩtwa rĩa mũndũ wake either mũriũ wa nyina kana ithe nĩgetha ona kũngĩgatuĩka kwĩna ndigano thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoneka kĩrĩtwo-inĩ rĩake. Ũrĩa mwandĩkithĩtie indo
nĩ kũramata hĩnga kinya nĩ mwatigana na rĩu nĩ mũragayana indo cia kĩhiko icio ũgakora indo ciakwa ciothe ciĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ no cia Linda ciatigwo cirio rĩtwa-inĩ rĩa Linda. Thengio mũno Kĩhara, nyambe njuge thikũ ici magoti nĩ mohĩgĩte mũno na nĩ makoretwo marĩ mogĩ. Hau kabere he hĩndĩ mũngĩrahikanirie mũthuri agacoka akahingũra kambuni o njĩra ta ĩyo na akaiga indo ciake ciothe kũu nĩgetha mũngĩgatua gũtigana gũgatuĩka atĩ indo icio ciothe enacio ciake nĩ cia kambuni. No igoti nĩ rĩrĩ kuuga mũngĩtigana hĩndĩ ĩyo igoti nĩ rĩroraga rĩkona indo icio kambuni ĩyo wahingũrire rĩ na wĩkĩte kĩ nayo na kana ũgĩka ũguo rĩ yarĩ njĩra ya gũkehereria kĩndũ ta gĩkĩ kĩroneka kĩa matrimonial property. Koguo rĩu ona mũngĩkorwo mũgũrĩte mũgũnda na mũgũnda nĩ waku no ũrawandĩkithia na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ, igoti no rĩke kana riuge due diligence ĩkwo yone nia yaku kana yarĩ gũkorĩra ũndũ ta ũyũ ũngĩkahanĩka na rĩona nĩ ũguo nĩ rĩheaga mũndũ ũcio ũngĩ share yake kũringana na contribution ĩrĩa ekire mũkĩgũra kĩndũ kĩu ta kũringana na cira ũcio ũrĩa wĩrĩga gũtuo. Nĩguo nĩ ngatho wa Linda. Ndĩra tũrore rĩu indo iria citangĩtĩkana indo cia kĩhiko tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ nacu njuge ũguo na andũ aingĩ a Gĩkũyũ maiguaga matrimonial property ici mũrauga ũhoro wacio kana indo cia kĩhiko. Matrimonial property iria tũĩ ithuĩ nĩ matrimonial bed, gĩtanda gĩa kĩhiko kĩu nĩkĩo andũ arĩa makoragwo mekĩrĩte hakiri-inĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa kĩhiko. Rĩu tũraigua na inyuĩ atĩ ona ngari ĩtwarithagio nĩ Kĩhara barabara rĩ nĩ matrimonial property nĩ yake na mũtumia wake. Mũndũ akeyũria nĩkĩ gĩtangĩtĩkwo ona ũngĩrũgama igoti-inĩ kĩndũ kĩu gĩtingĩtwo nĩ a matrimonial property ona akorwo kĩonekete o hĩndĩ-inĩ tũkoretwo tũrĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. Ũndũ wa mbere rĩ nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ona korwo kĩhiko-inĩ rĩ nĩ wagĩrĩire ũrona haki ya kũnyita indo ciaku we mwene. Toguo ni ta mũtumia rĩ no ngũre kĩndũ na gĩkorwo nĩ gĩakwa na kũrĩa kwa mĩgũnda rĩ kĩrĩnjĩcĩtwo nĩ gĩakwa. Na thikũ ici wathona ona kũrĩa kwa mĩgũnda ũngĩthiĩ rĩ nĩ gũkoragwo na application mũndũ angĩka eta spouse akorwo ena registered interest nĩ ndũ ĩno nĩgetha mũndũ ũcio interest yake ikorwo recognized in the title of that document, in the title of mũgũnda ũcio. Toguo mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio ũthi na mbere na kũgũra mũgũnda nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa in case gũkorwo kwĩna ndigano rĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo igoti riugaga atĩrĩrĩ no nginya wonie igoti contribution yaku. No nginya gĩtũmi kĩa wonanie contribution yaku rĩ nĩ tondũ mũgũnda ũyũ o registered kana kĩndũ gĩkĩ kĩ registered thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na mbere nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ andũ aya nĩ andũ tofauti nĩ merĩ mesawa nĩ meikaraga vamwe nĩ mũtumia na mũthuri no nĩ andũ merĩ tofauti no ta ũrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũmwe nĩ mũici te merĩ aici nĩ mũndũ ũmwe wanyitwo na mavĩtia o ũguo rĩ no gũkũthia kũrĩa gwa kũgaia indo rĩ mũndũ no agaye ewe wiki ti atĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ agayaga ewe wiki rĩngĩ arĩ mwana wa mũndũ na rĩu aragaya tondũ nĩ mwana. Kĩndũ ta kĩu tĩ matrimonial property no angĩkorwo mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ ekwenda gũkorwo na stake thĩinĩ wa indo ta icio rĩ no nginya onanie igoti-inĩ contribution yake. Toguo baseline contribution. Wakiri Bidan harĩ na atumia me haha nao nĩ ngũmorĩria kĩũria kĩao tondũ nĩ njũĩ no kĩmagiaga. Nĩ twathiĩ twĩna kĩama na atumia nĩ ingĩ nĩ ya ciama nĩ mathiĩ ona magũranĩra kamũgũnda handũ mũthuri atirĩ handũ ekire contribution mbeca-inĩ cia mũtumia ũcio. Mũtumia nĩwe onakorwo nĩwe wakĩhoyagwo tũtiũĩ no mbeca nĩ ciarutirwo na mũtumia agĩthiĩ akĩigithia kĩama-inĩ na makĩgũra mũgũnda na mũgũnda ũcio macoka moka magayana. Kĩndũ gĩkĩ onakorwo nĩ hĩndĩ ĩyo mararĩ igoti kĩhiko-inĩ mũgũnda ũyũ mũtumia ũyũ wagaĩrwo nĩ kĩama rĩ nĩ ũgetwo a matrimonial property. Nĩ ndathiĩ na hau nĩ ndaheo kĩheo nĩ mũndũ a gift no gũkorwo kĩheo kĩu nĩ ngari kana kĩheo kĩu nĩ mũgũnda. Kĩheo kĩu nĩ gĩgetwo matrimonial property ona angĩkorwo ndaheo kĩheo kĩu nĩkuo tuokire tũgĩaka nyũmba ĩrĩa tũikaraga ithuĩ no gũkorwo nĩ ũhiki-inĩ ndaheirwo kĩheo kĩa mũgũnda na tũgĩaka nĩ gĩgetwo matrimonial property. Thengio mũno Kĩhara nyambe njokere ũguo wakiri auga wĩna rũtha rwa kũgĩa kĩndũ gĩaku we mwenyewe no contribution ĩno tũraria na ũhoro wayo rĩ to nginya ĩkorwo nĩ mbeca no ĩkorwo nĩ ũteithio nĩ advice nĩ kũhe irio ngĩthi kũgũra kĩndũ kĩu
iyo ni contribution no hende ya wathi waheo kiheo ni mundu ri niwe waheo ti family ya heo no warikia kuheo ri mwaka nyumba iyo ri aiko muthuri thaici gwatuika ni mutumia waheo kiheo aiko ni muthuri ucio ni a contribute gwaka nyumba iyo ri uguo ni kuonania ni ateithitie ku improve kiheo kiu waheirwo na ru contribution iyo ri mungethie mutigane ri ni kurorwo ta matrimonial property. Gatho cia mwanya mwirori wa Inooro TV twambe tuikirie tugicokeria thiini wa ikereka ria gatatu tuthie riu na mbere na kurora ciuria ciaku iria uratutumira kuhitukira kuria gwa 22488 kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku kihara wa Mwangi oro ndumwe na Inooro TV ona aria mari guku thiini wa studio nao magituteithiririe kurora ciuria ciao ndugathie kurani turacokereria. Negatho mwirori wa Inooro TV twacokereria thiini wa ikereka ria gatatu ria tabara ya menya kihoto giaku muthenya wa muturaerio horo wa matrimonial property gitekeria tobe tuwe ciuria ciaria turi nao guku thiini wa studio tugicoka kurora iria muroria kuria thiini wa Facebook. Haya twambiririe nawe wi hau mwisho twire ritwa riaku kuria umite ucoke urie kiuria giaku. Thank you Inooro TV ni undu wa tabarira eno ni ratukenia muno kiuria giakwa ndi muikari wa guku Nachu itura ria Ruthigiti kiuria giakwa ndi atiriri nituonete ringi muthuri ni athi uguo ni ehererwo ni mutumia na aherwo ni mutumia thwa kahindo kanini ukona muiritu ni oka na ni magia urata na ndi atuika mutumia kwehererwo mutumia ni guthie kana ni gukua nigetha tutaukwo wega tumenye ehererwo na njira iriku. Alright mutumia ni gukua na muthuri ni atigwo na marari na ciana haikaraga uguo niho kamuiritu na ni magithondeka thiriti na mahika na hika kuu no matana ikara muno muthuri ona takwite mutumia ningi ucio riu akehera na njira ya kura ucio riu ni auma kwa muthuri ucio ni auma kihiko-ini kiu na no atano imari ni akorwo ni aharakisha muthuri uyu na magaruranga tuindo turia turathondeka turari properties cia muthuri uyu na hindi o muthuri ndarakoretwo agaire ciana ici ingi kiuria giakwa riu ni atiriri haha maundu maya ni reversible kana riu mutumia uri indo icio riu tondu ni uma ni atiga muthuri na atiga muthuri acio nacio na ni athi na agithie na tuindo tu agarurirwo undu ucio ciana ici ciatigwo ri ni undu ucio ni reversible kana horo ucio ni wathi ni makahota gukinyira kana matingihota gukinyira. Asanti. Haya hau thutha utwire ritwa riaku kuria umite coke urie kiuria giaku. Ni wega aritwa makwa njitagwo Monica Bakarau na nyumite itura riri ria Nachu isagitagwo Thiranga. Kiuria giakwa kiuma atiriri kihiko giki ri kina marriage certificate na nikiagia na divorce ni hari watho thiini wa thirikari ati kihiko giki gitanaingira uhoro wa kugayana indo ici ri ati nikiheagwo muda ati andu a hihi no mathie mericukwo na macokanwo nguragia ni hari imuda uheanagwo ni thirikari ati no maikare me separate uguo metereirwo ni thirikari ati hihi no makericukwo na mathie na mbere na kihiko kiao na macokano. Asanti. Haya ni ngatho na ni nyongerere ciuria igiri hari ciuria icio ciurio nigetha mucokanirie ciothe hamwe. Kiuria kia mbere andu aya matiganite tondu twanona gugikika uguo andu aya matiganite biu na ni maheo nginya certificate ya gutigana ni mwatigana kila mtu ende kwake mundu athie na kuja thiururuka cokona anga gutire kindu tofauti na gukuja na kiria ndari na kio muci no macokano na mahikanie ringi na matuike ni kindu kimwe ringi kana matigana ni matigana biu. Number 2 hari andu ingi muno manjuragia kihara no tuhote gutukania cira wa matrimonial property uyu wa gutigana na kugayana indo na cira wa custody. No ti custody ya ciana responsibility ya upkeep ya ciana kana responsibility ya kurora ciana nigetha gutigirirwo ati angikorwo ni turatigana igoti put into place kana rirore kiria ndirahe Bidan na kiria ndirahe Linda nigikumuteithiriria ureri-ini wa ciana ici. Ndagika igiri twambie nayo wakiri Bidan tucoke tukegwe wakiri Linda. Thengio muno nyambie na kiuria kia muthuri uria auga mutumia ni akua na muthuri atigwo ahiki ungi na mu transfer indo uyu acoka athie na ciana itonete. Nyambe njuge yo gutangikorwo muthuri ucio agi transfer indo icio either hakiri ciake itiari njega
kana nĩ gũbocirwo transfer ĩyo eka tondũ indo nĩ ciake nĩ rigo, na angĩkorwo transferĩra mũtumia ũcio icio indo nĩ cia mũtumia ũcio. Indo cia ciana ciũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ehera, rĩu mageka succession ya kĩrĩa atigĩtwo nakĩo. Kĩũria kĩa mũtumia ũrĩa nakĩo aroria kana mwatigana nĩ mũheagwo ihinda rĩa gwĩciria kana mũcokanwo. Hĩndĩ ĩrĩa mweka divorce na mwarĩkia, he kĩndũ heagwo gĩtagwo decree naisae. Iheagwo ĩgaikara kahinda kau rĩ no mwĩcirie kana nĩ mũrenda kũrĩkia divorce ĩno kana mũtirenda. Angĩkorwo hatirĩ ũndũ mũgwĩka, mũkaheo decree absolute, mũgakorwo rĩu mũtiganĩte completely. Na mũngĩtigana, ona rĩu mwona waheo decree absolute ĩyo rĩ, nĩ mwatigana, rĩu gũtirĩ mũndũ mũhiku kana ũhikanĩtie. Thutha-inĩ mũngĩciria no mũcokanwo rĩ, no mũhikanie rĩngĩ. Rĩu mũkahana andũ matarĩ mahikania, no andũ nĩ maheagwo kanya ga kũmemania. Ndũkũndiga ũguo nginya harĩa hagatuĩka rĩu mũthiĩ muge ithuĩ nĩ kĩaremire, mũkaheo wamĩta decree absolute. Nĩ ngatho wakirihinda. Ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ rĩrĩ no menya rĩmwe mũndũ nĩ umaga kĩbiko-inĩ ũgacoka ũkathiũrũrũka ũkona ũrĩa wakwa nowe, ũkona ũrĩa wakwa nowe, ũgacoka kĩbiko-inĩ na mũkabikania na mũgatũra rĩngĩ. Nĩ kũthiaga ũguo maita maingĩ. No kaũndũ kamwe ndacoka ndeciria rĩrĩa mũthuri ũcio oria kĩũria rĩ, nĩ ndeciria atĩrĩrĩ, kũ mũciĩ mũtumia wa mbere, wa kerĩ, wa kathatũ, wa kana mathiĩte ũguo ona maro kĩbiko-inĩ tondũ rĩu no menya tugire tũkĩambĩrĩria tugire atĩrĩrĩ kuna mĩthemba ngũrani ya ibiko. Toguo customary nĩ ĩtĩkagĩria mũndũ abikie as many as you want. Toguo narĩo ithaa rĩa matrimonial property rĩa kinya rĩ, kũthiaga atĩa, bau nĩbo meciria makwa mandwara. Nĩ kũthiaga atĩrĩrĩ, nĩ tofauti, matrimonial property nĩ tofauti na case ya succession. Tondũ kũthitanga gĩkuũ kũthiaga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ ĩna atumia ana na mũciĩ ũyũ wa mbere una andũ erĩ kũringana na unit. Toguo ũkarorwo wa mbere una unit igĩrĩ, wa kathatũ una unit ithano, ũguo. Noguo nĩguo mũkũgaya. No gwakinya matrimonial property nĩ tofauti mũno. Tondũ ũrĩa wa mbere rĩ akinya rĩ marĩ na kĩbiko na mũthuri wake. Toguo rĩrĩa magatuĩka nĩ mekũgaya indo rĩ, mũtumia ũcio wa mbere rĩ agakorwo entitled kĩrĩa magũrire mũthuri we wa mbere rĩ, hĩndĩ ĩrĩa we arĩ wiki ta mũtumia rĩ nĩ ekũgaya. No ũyũ wa mũico rĩu tuge nĩ wa gatano rĩ ndangĩgaya the same no ũrĩa wa mbere. Tondũ ũyũ wa thutha rĩ akora indo igũrĩtwo arĩa angĩ marĩmĩirie, kũrĩa gwitũ gwĩtagwo ta kũrĩmia mabuti. Toguo arĩmĩirie nake ũyũ ũngĩ agoka akongerera. Toguo kũringana na the length of time ũikarĩte kĩbiko-inĩ kĩu na mathaa marĩa wonete, mathaa marĩa ũkoretwo namo magwĩka contribution. Toguo na rĩmwe mũndũ kaũndũ kangĩ ndĩrĩiguĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũgeka mũndũ ũmwe rĩ, mũthuri ũmwe rĩ akĩgũra mũgũnda, agĩcoka akĩgũra rĩngĩ. Rĩu barĩa taitũ-inĩ akĩandĩkanaga pencil atĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mũtumia wa mbere, ũrĩa ũngĩ rĩu ũcio ũngĩ wake pencil akĩandĩka na pencil, ĩno ĩngĩ agĩcoka agĩũka akĩandĩka onarĩo atĩ nĩ abete mũtumia wake. Ĩyo tĩ kĩndũ angĩkorwo mũndũ nĩ ekwenda kũbe mũtumia wake kana spouse wake kĩbeo rĩ, nĩ mũndũ no athiĩ, no nginya athiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda a transfer, aike proper transfer nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkorwo nĩ kĩbeo. Na tene nĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, nĩ indo irĩkũ itangĩ consider ta matrimonial property. Kĩbeo thĩinĩ wa kĩbiko rĩ, tangĩkorwo ta rĩu mũthuri abe mũtumia wake kana mũtumia abe mũthuri wake kĩbeo rĩ, kĩu gĩkoragwo gĩ kĩbeo ewe wiki rĩu nĩ gĩake, gĩtingĩtũta indo cia kĩhiko. Nĩ ngatho. Asanti. Rĩu hau nĩho tũgũtirihĩra mwĩrori wa Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩbara wa Mwangi, tumana andũ a Kĩrĩnyaga, koguo no nginya nyongerere bio hau. Thiĩ na mbere kwĩrora ceceni ya Inooro, raria thayũ, tuonane kiumia gĩũkĩte.